tondu ucio Naaman agigithie na mbarathi ciake ona ngari ciake akirugama muromo-ini wa nyumba ya Elisha, nake Elisha akimurekeria mundu akamwira atiri, thie ugethambe Jorodani methamba mugwanja, naguo mwiri waku ni ugucokerera na ni uguthera. No riri Naamani akirakara agithiera akiuga uu atiriri, nie ngwiciragia ati ti-itherũ ni kuma oke hari nie akaire ritwa ria Jehova Ngai wake arungie oro uguo, acoke athunguthie guoko gwake iguru ria handu haria harwaru ahonie mangu. Githĩ njũĩ citũ cia Dameski, Abana na Farifari ti njega gũkĩra maĩ mothe ma Isiraeli? Githĩ ndingĩgĩthamba kuothere? Agĩkĩgarũrũka agĩthiĩ ang'ũrĩkĩte. Nacio ndungata ciake ikĩmũthengerera ikĩmwarĩria ikĩmwĩra atĩrĩrĩ, baba, rĩu-rĩ, korwo mũnabii ũcio nĩ kwĩra akwĩrire wĩke ũndũ mũnene-rĩ, ndũngĩwĩkĩte? Githĩ ndũngĩkĩwĩka makĩria rĩu akwĩrĩte ũũ, wĩthambe ũthere? Hĩndĩ ĩyo agĩgĩikũrũka agĩtoboka matobokia mũgwanja Jorodani, o ta ũguo mũndũ ũcio wa Ngai oigĩte, naguo mwĩrĩ wake ũkĩmũcokerera ũkĩhana ta mwĩrĩ wa kana kanini agĩgĩthera. Bwana asifiwe. No tuikare thĩ. Ndĩrenda Mwathani atũteithia ũmũthĩ twarie ũhoro wa gwathĩka. Twaragia ũhoro wa mũtugo, na mũtugo tukiuga mũtugo nĩ ũhotani. Mwathani agocwo mũno. Mũtugo nĩ ũhotani. Ũrĩkĩtie kũhota mwĩrĩ ũyũ, ũkahota roho ũrĩa wĩikaraga thĩinĩ waku, ũkagĩa na kĩũga kĩa mũndũ mwagĩrĩru. Mwathani agocwo mũno. Ngwendaga twĩcirie ũhoro wa gwathĩka, obedience. Na tũraiga obedience tondũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tũraria ũhoro wa character, mũtugo, tondũ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa kimo cha mtu mkamilifu. Hapa upendo ni love, hapa kwanza ni faith. Na mbica ĩno ndĩkoragwo yonagia maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo namo nĩgetha kũre agĩe na kĩo: faith, virtue, knowledge. No mũhaka ũgĩe na ũũgĩ, no mũhaka ũgĩe na wega. Mwathani agocwo mũno. Na maũndũ macio mothe mũndũ agĩaga namo ti gũthoma thomaga ibuku rĩrĩ akagĩa namo, nĩ kwĩruta erutaga. Jesũ oigire atĩrĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ mwĩrute na niĩ nĩ tondũ ndĩmwĩnyihia na nĩ mũkagĩa na ũhurũko ngoro-inĩ cianyu. Mwathani agocwo mũno. Nĩkĩo ndĩrenda tũgerie kwĩruta gũtuĩka andũ a mũtugo. Mũndũ nĩ kwĩruta erutaga. Mũndũ aciaragwo ena ũũru mũingĩ, ena waganu mũingĩ, tondũ ũndũire wa mwĩrĩ ũyũ nĩ mwaganu. Na Ngai endaga kũruta ũndũire wa mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ũgarũre mũtugo. Thĩinĩ wa Gĩthũngũ arĩa mathomaga science moigaga atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo management of change, kana gũthondeka kũgarũra mũtugo. Ta arĩa magarũragwo matuĩke thigari marutagwo atĩrĩrĩ, ikinya rĩa mbere unfreeze, handũ ha kũgandia ũgekĩra mwaki kĩndũ kĩu gĩkaganda gĩgatuĩka maĩ. Rĩu gĩatuĩka ta maĩ no mahote gũtherera. Ikinya rĩa kerĩ rĩkoragwo remove, rĩu no matherere. Wona wakinya harĩa kĩrenda gĩikare you freeze. Rĩu nĩgĩakinya harĩa andũ aya mekagwo guoĩ mambaga kũrutwo kana kuonekana no mwaka makorwo marĩ a mĩaka kuma mĩaka 15 kinya mĩaka 26. Mangĩkĩra hau
mutugo wao ndungirungika mwathani agocwo muno matiendaga andu akuru muno na Ngai ona kendaga andu akuru muno endaga andu mahuana twana angihota kumagarura mwathani agocwo koguo akorwo we nduri muhoreri ndwirutite kwinyihia kirikana kiuga ati thini wa Efeso 5 murango wa 21 submitting yourself one to another in the fear of God mukinyihanagiria umwe hari uri ungi mwina gwitigira Ngai akorwo nduri na gwitigira Ngai ndwirutite gwitigira Ngai ni hinya muno gwathika tondu thino iyuro ni uremi mathomo mayo mothe mandu aria metagwo civil society marutaga andu kurega gwathika mwathani agocwo muno koguo kwiruta gwathika ni undu wa magegania na kiria kihuthagirwo koguo aya mara meka ndi mwira uria mekagwo unfreeze ni kuga atia unfreeze ni kuga atiriri we muthigari uyu umuonie rithi wa gutuika muthigari no ria gekirwo njata cia ndeguku athiage uguo ena nyumba nene muno akiragira TV onio nene uria rikoragwo na andu aingi ari komandaga kamera ikoni ana ikona atiri we mundu wina madaraka uheanaga mawatho magathikirwo ukoneka we mundu munene na mundu angigarurwo uguo agaruruke kuna mundu ucio ndakacoka ringi kuiganira na andu a kawaida bwana asifiwe arutagwo haha onio nene ucio awona akabiria gutureinwo utika mundu ucio abiria gutureinwo this is training atureinwo atika mundu urendaga undu wa mbere ni gwathikira command agekira uniform no mwakekira uniform abirie gutureinwo ona wathie cukuru undu wa mbere mundu erago ukena irato ukena uniform no korwo e mutheru kuria mutheru rakati cleanliness is a must bwana asifiwe ona kono wa kanitha tiga gukana slippers no ti mundu ndirarora kana dira kana hai mundu ukithia enda slippers tiga gukana slippers riro rathie handu haria tu wihumbe wega tani gyo kajikite t-shirt haha uguo ri ungigua atia ndio ndakano jegai no ningi handu haria tu ni harani ni honi hena thoni cia muthemba ikiete handu hana mundu akorwo ari mutheru iyo ni training ya mbere koguo kira ndiaga no mwaka wi training koguo no mwaka umenye urathi wona wakinya haria ati no ero command about time ukerwo uratureinwo gwitikiraga mawatho na undu wa mbere utureinagwo gwitikira mawatho ma Biblia eno mwathani agocwo muno ati u ni Ngai na agirwo ni gwathikirwo mahinda mothe wikwega kana wikuru mwathani agocwo muno koguo nigetha ungera haha uguo ri uge training eno ri ikoragwo ina tests nyingi muno cia mithemba mingi nayo niyo kiria mwa wente land no wori kwingira tu nduri hindi wakinya haha koro ugie na wendo uyu akorwo ndwirutite gutuika umundu wina wega mwathani no mwaka wirute wakorwo koragwo wi mukari wirute kwenda andu na gutuga andu mwathani agocwo muno hekarugana ndahegwo ni maitu hindi makanjira ati muthuri umwe onire kuria akiona he mundu uroka akimora maitu tujikire ucuru uria tanoka agiterwo ucuru ataherwo ucuru ukimucinda akiambia guita maithori ni mundu agioka atirire guita maithori akimbura maitu nduhe muthuri uyu ucuru na nyonaga arume ngarira tikwenda arenda ekwenda kunyua no ni aremirwo ni kunyua to ni aheire koguo undu ucio unduire ucio niguo ndiroiga ti wa gwitua kana tondu ni wakorererwo na ndungiika hindio niguo uraheana na ureka undu tondu ni unduire waku so you are training urenda kugia na nidhamu
nidhamu eta okay discipline mundu disciplined one kana wiki akoragwo mutheru hiko ciothe. Bwana asifiwe. Atumia atene ndonaga mokira rucini wona okira kamba kahata compound yothe ni mundu utheru kana kuria andu kana gutire andu. Bwana asifiwe. Kogo mundu wona oima haha ona riri wa Jesu Kristo. Torea Musa onirio riri ratinaga ni uira mutheru Musa onirio wa gutuma ture emwehokeku mwathani agocwo muno riria onire riri wa Ngai akiguũrĩrio kĩoneki akiona uria Ngai ombire thĩ na igũrũ na onio no nĩcio nĩgetha tie gwĩtigĩra hinya wa Misiri. Mwathani agocwo muno akiona Ngai akĩrũgama akiuga nĩ kũgĩe riũa na mweri na njata ikĩgĩakwo. Rĩrĩa onire riri wa akiona Firaũni no muhete hinya ũcio agonio ũnene wa Ngai na arĩ na hinya wa gũkũra onacio marĩ rungu rwa Firaũni akiuga ndangĩtigĩra. Mwathani agocwo muno. Koguo ũndũ wa mbere kweheria nĩ guoya kumenya obedience nĩ kuga atĩrĩ one you are under authority harĩ mũndũ wathĩkagĩra. Mwathani agocwo muno na twathĩkagĩra kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ kũguũrio mũrango wa gatano kamũhari ka ithathatũ ngĩcoka ngĩona gatũrũme ka Ngai kahuana ta kanathĩnjwo kena maitho mũgwanja na hĩa mũgwanja. Bwana asifiwe. Ũguo nĩ kuga atĩ thĩinĩ wa kĩhinda gĩkĩ kĩa makanitha ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ onire gatũrũme ka Ngai kena hĩa nĩ dispensation mũgwanja. Mwathani agocwo kuma ya mbere kinya ya mũgwanja ngĩcoka kĩona kena maitho mũgwanja. Maitho mũgwanja nĩ kuga nĩ atũmwo arĩa matũmĩtwo nĩ Ngai matuĩke maitho make ma kuona maũndũ marĩa marekwo gũkũ thĩ. Messengers arĩa mũgwanja nĩo maitho ma Ngai. Mwathani agocwo mũno. Jesu Kristo oima kanitha wa mbere agathiĩ kanitha wa kerĩ akagwatia tawa agathiĩ wa gatatũ akagwatia tawa kinya wa mũico akagwatia tawa. Na kwoguo rĩrĩa wona mũndũ ũcio gwĩtwo mũnabii akũhe ndũmĩrĩri ndũkae gũkarania na ndũmĩrĩri ĩno. Ndũmĩrĩri ĩno nĩyo ĩgũkũhonokia kuma kwĩ rũrĩrĩ kana kizazi gĩkĩ kĩũru. Mwathani agocwo mũno. Thĩinĩ wa mbuku ya Efeso mũrango wa 2 kamũhari ka 1 kinya 3 yugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ twakũũrirwo kuma kũrĩ thĩ ĩno na maroho moru marĩa mathanaga thĩ ĩno. Mwathani agocwo mũno. He maroho moru mathanaga from the spirit of disobedience ĩrĩa ĩtũũraga thĩ ĩno. Kwoguo tũtũũraga na ũremi no mũhaka ũremi ũcio wambe ũninwo hinya nĩ ũndũ wa kuona riri wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo mũno. Ũkamenya atĩ tũtũmĩirwo mũnabii na rĩrĩa mũnabii ũcio aria tiga gũcaria gũkarania nake. Bwana asifiwe. Mũnabii nĩko kanua ka Ngai akĩarĩria andũ. Mwathani agocwo mũno. Na kwoguo rĩrĩa ndikwa twari horo wa mũnabii no kwone tũkaria hĩndĩ ingĩ. Na kwoguo rĩrĩa Ngai endaga ũndũ wa mbere endaga rĩrĩ tũhũthĩre kĩndũ gĩtagwo test. Icio nĩcio instruments iria ithimaga wathĩki. Tests iria ciĩkagwo iria heagwo no ũkĩwathi kĩrathi kĩa mbere wambe ũheo test ya mbere. Ĩtagwo interview ũkerwo mwana ũyũ nĩakinyĩtie mĩaka 7 no ahingũre cukuru. Mwaka ũyũ mwana ũyũ nĩoka na uniform. Ũgĩthiĩ cukuru kana ũrathiĩ haĩ mũndũ ambaga gwĩkwo interview. Ici nĩcio indo iria ũgoka nacio. Ũgoka na uniform, ũke na bucket, ũke na kĩ, ũke na kĩna. Kwoguo ũkĩingĩra kũu kĩu nĩkĩo gĩkamba kũrorwo. Mwathani agocwo mũno. Nĩ magerio. Na magerio maya makoragwo kuo kuma o kĩambĩrĩria tũigire kuna hatua ngapi 3. Na katika hiyo thĩinĩ wa indo icio ciothe rĩ
kwina kindu justification. There is a test. Hena kigeranio. Test 1. Waka sanctification. Nigetha otha Ngai oige ni agutharia. He test 2. Adoption. Baptism of the Holy Spirit. Nigetha Ngai akuyudie na roho. He kigeranio kingi. He kigeranio kingi kia adoption. Kia kana. Nigetha Ngai akuhe wira wake kuna hari kigeranio kingi kia mwisho. Kira Ibrahimu ageririo nakio. Na wagerio ku kia mwisho Ngai ugire atiriri. Ari na miaka 150 igana 15 nacokire gukua ena miaka 175 no kumagia hindi yo ndungiona undu onomwe ungi waririo wa Ibrahimu to ni akinyira mwisho agituika an adopted son. Bwana asifiwe. Na hau niho Ngai murafiraga Pentecost atiriri mokire haha magiciria ni makinya no matire makinya torona maheo iheo macihuthagira uru matiwe indo cia Ngai uria ihuthagirwo na wahuthira kiheo kia Ngai uru Ngai ni gukiheria kiheragia. Koguo no makatumenye na ndangikuhe maundu angikorwo ikinya ria mbere ketue Ibrahimu kana ketue ngerekano twathoma horo wa riri wa mundu etagwo Naaman ambire kuigua witikio ukaga na undu wa kuigua kiugo kia Ngai. Mundu etikagia na ngoro na gukanwa gakoimbura akahonoka. Koguo wona waigua, hatua ya kwanza ni kusikia. Wona waigua ni kigeranio uragerio. Waigua ri ugwika atia. Ni ugwitikia. Kira kigeranio kena njuge ati maundu makira test icio ciothe ri they are tests of faith. Bwana asifiwe. Faith at every stage. Ibrahimu akigwo uma bururi wanyu utigane na andu anyu uthie bururi uria ngakuonia uria ngakuhe ni kigeranio. Ni ugutiga andu anyu utige thoguo utige ciana na ario anyukwa mutigane nao. Idea kimera undu wa mbere test ya mbere is a confession. Are you willing to confess? Tondu riri kireka kiuga atiriri niwe muthinjiri Ngai wa umburi witu maundu maria gwako kiugo giake ni kiugite o thiuge Ngai gatiriri inyui ciana cia Israeli mume bururi wa Misri muthie bururi ya Ngai akamuhe ni mugwitikira uguo ni mukwenda thingere Firauni ati ni mukwenda guthie uguo niguo Ngai yigite mwathani agocwo muno. You must confess. Bwana asifiwe. Riria woimbura Ngai oyaga ciugo icio agaciikira mihumu ikagia hinya ona wakorwo nduri na wira ukoiga mwathani ni njui we ni uheanaga mawira ukera mwathani thengio to ni ujiciragia maundu mega na ni ukuhe wira ritwa riaku rirogocwo nduthia kunegena wathie kiugo iria waragia ciri hinya muingi muno mwathani agocwo muno. Ngai aririe kiugo gikiumba thi na ikuru. Bwana asifiwe. Andu maragia ciugo ikarathima andu. Baramu aragirwo ni kwaria ciugo irume ciana cia Israeli nigetha mahotwo. Ibrahimu ni kurathima arathimire Isaka na ciana ciake na kirathimo kiria kiumite kuri Ngai. Bwana asifiwe. Koguo ciugo iria your confession no mwaka wirute kumburaga maundu maria kiugo kia Ngai kiugite. Ni kigeranio ni ukumbura. Koguo mundu wetagwo Naaman athire akigwa kairitu katahitwo kuma Israeli karutaga wira ku akira mutumia wake riu ri korwo muthuriguo no etikire ri bururi wa Israeli ni kuri mundu hoyagira andu makahona na kogagiria kimwira na kiagiria kira muthamaki na tondu muthamaki ni onete uria ari murathime kuria guothe athiaga bara makahotana akiuga honye uguo ni gukwandikira marwa uthie bururi wa Israeli uthiwire muthamaki akuhonie yari protocol
protocol nĩ mĩtaratara ĩrĩa rũmagĩrĩrwo na ĩrũmagĩrĩrwo ta rĩu ũguo thirikari yugĩte rũmĩrĩra mĩtaratara ya thirikari makwĩra wĩkĩre mask ĩkĩra mask ta rĩu njĩra kũigua na kũu gwitũ mwena ũcio wa Gĩthũngũri harĩ neighbor ũngĩ warĩ mũrwaru mathiko marĩ ma Juma ma Thursday ndaiguire kĩmwana kĩa my brother kĩanjĩra atĩrĩrĩ kũratuĩkire ndegũthiĩ gĩkuũ gĩa kawaida gũthikwo nĩ thirikari nĩ kuga ti kwega ta rĩu aha mũndũ ngĩterirwo thĩinĩ wa America mwĩtĩkio ũmwe a pastor and a co-pastor umwetagwo Donny Reagan. You know Donny Reagan? Yes, that he is in COVID-19 mũrimũ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyitwo na koguo nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kwĩruta gwathĩka na mũndũ nĩ kwĩruta eruta gwathĩka na Ngai ndakwĩraga maũndũ manene akwĩraga maũndũ mahũthũ mũno nĩgetha wonwo kana nĩ ũgwathĩka ũkĩrothiĩ ũgoka na uniform ũrorwo kana nĩ ũgũthiĩ ũgũre uniform ndĩrwo kana uniform kĩki ici nĩcio indo iria irendekana ugathiĩ ndũkambĩrĩria rĩu gũthaitha baba guo tu ndĩrenda gũthiĩ cukuru kana baba guo akambĩrĩria gũgũthaitha ndĩrenda ũthiĩ cukuru nĩgetha ũkorwo na wĩra Bwana asifiwe rĩrĩa ũyũ ekire atĩ kamũthaithire agĩtĩkĩra magĩthiĩ kwĩ mũthamaki rĩrĩa mũthamaki tondũ matingĩathire Samaria matagerete kwa mũthamaki tondũ kwa mũthamaki nĩkuo kĩhingo kĩrĩ na kĩrĩrĩa na mũndũ wetagwo Elisha aiguire atĩ mũthamaki nĩ atarũra nguo ciake mũthamaki ndũkae gũtarũra nguo ciaku ĩra mũndũ ũcio gwĩtwo Naaman oke gwakwa mwathani agocwo mũno rĩrĩa okire Samaria kwa Naaman kĩgeranio kĩa mbere nĩ atĩ Elisha ona ndoimire nĩtugenda nĩ okĩte nĩtugenda kũja gũthiũrũkĩrie atũmanire aigua atĩ Naaman nĩ oka akimwĩra atĩrĩ agĩtũma messenger Gehazi athiĩ amwĩra atĩrĩrĩ Naaman nĩ woka ĩke ũguo thiĩ thagana ũthiĩ wĩrinde ũtoboke rita rĩmwe merĩ matatũ kinya mũgwanja na wona we watoboka rũĩ-inĩ maita mũgwanja nĩ ũkũhona ũndũ mũhũthũ mũno na Ngai eraga andũ wona wetĩkia wa mbere ũthiĩ ũmbũre thiĩ ũkere ta mũndũ arĩ mũgũrũka kĩra thiĩ ũkere andũ anyu maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire you must confess wakorwo wahonoka ndũkae gũikaraga na andũ arĩa angĩ ũtekũmera mere nĩ ndĩrahonokire na Ngai endaga tuikare na mĩtugo mĩega mwathani agocwo mũno nĩgetha makigeria gwĩka maũndũ macio nĩ mararora kana wĩ hakuhĩ tondũ nĩ moĩ ndwendete maũndũ macio na nĩ ũkũmera maũndũ macio mwekaga ti mega na matiagĩrĩire mbere ya Ngai mwathani agocwo mũno nĩ lazima ũgĩe na mũrũgamo atĩ maũndũ maya ndimendete ti mega matiagĩrĩire gwĩkwo nĩ andũ agima ona akorwo nĩ andũ agima maũndũ macio matiagĩrĩire ona ciana tondũ mũrathondeka mũtugo ũtarĩ mwega kũrĩ arĩa maramuona ona ciana cianyu mwathani agocwo mũno kĩgeranio kĩa mbere erirwo thiĩ agĩtũmĩrwo ndungata Ngai mũnabii agagũtũmĩra ndungata mũnabii witũ wa mahinda maya agagũtũmĩra mũhunjia nĩgetha arore kana angĩkwĩra ũndũ nĩ ũkũigua na angĩkorwo ndũngĩigua ona mũndũ ũcio angĩkũhoera ndũngĩhona ũtakĩrĩ na gĩtĩo Bwana asifiwe Ngai endaga mũndũ agĩe na gĩtĩo na kĩo rĩu mũndũ ũcio aigua akĩrakara akĩmũrĩka akiuga githĩ njũĩ cia gwitũ bũrũri wa Syria githĩ ti njega gũkĩra maĩ ma Jordan maĩ ma Jordan makoragwo mena gĩko na nĩ mũndũ ũthingetha akĩrakara na mahinda maingĩ Ngai ndatũtwaraga tũcĩra tũrĩa tũrenda kũgera mwathani agocwo mũno nĩkĩ kĩragerio nĩ wathĩki atĩ Ngai ndamũgereirie werũ-inĩ mũkĩgerera maũndũ maingĩ manene nĩgetha mũmenye atĩ Jehova endaga mũgĩe na ngoro njororo nĩgetha mũmenye atĩ Ngai mũndũ ndatũraga nĩ mũgate no atũraga nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa kiuma kanua ka Ngai amũheire irio mũtamenyaga ciumaga kũ iratũ cianyu
iria mwekiraga gwakorwo ni kamundu kanini tasami gia gwikira kiratu kiria ekiraga ewa miaka 3 miaka 5 no kio arekira kirakura o uria arakura ewa miaka 10 kiratu kiu no arekira guo ciaho itiatarukaga ni kiama mwathani agocwo muno nigetha monie maturaga ni undu wa kiugo kia Ngai nigetha mathie metikitie mone ciama Ngai akugeragiria nigetha uone hinya wa Ngai ati hinya wa Ngai ndungiuringithania na hinya wa andu aguku thi mwathani agocwo po undu wa mbere ndoiga kuna tests inafanywa mitihani ya Wema State 1 ugathie hena kigeranio na ndungithie grade 2 utari urarikia kigeranio kia state kia grade 1 no idura thini wa CBC mundu arikia guthomithio maundu ma grade 1 ni guthie grade 2 ona jiguaga ciana imwe cia studies grade 6 standard 6 itiwe guthoma githungu na ni uru tondu marugagio irathi ciothe mundu akarugio thini wa dini agatuika bishop na ti muhonoku no gwe ni gutuikaga o thini wa dini mwathani agocwo muno koguo no mwaka mundu agerio wona wagerio no mwaka ogerio stage ya mbere tore Ibrahim ageririo akiro tigana na andu anyu uke uthie bururi uria ngakuonia mwathani agocwo muno ni ugutigana nao agekururia ithe agekururia muri ario anyina agekururia ngoro wa muru wa nyina wetagwo Roti ile ni akuire akimukua agituika wake magithie riria riothe mathiaga na ithe magathie na Roti wakoragwo kuri thina tondu mundu ucio ndari arathikira Ngai mwathani agocwo muno akoima hau athi bururi wa kiraniro agacoka agathie kinya Misiri na Ngai ario nake akimukiragiriria ndari areruta athie ku Misiri akahenania agathie akendia mutumia wake akarehwo mbia nyingi muno na ng'ombe nyingi muno nake Ngai tono wa mwitire akamumenyerera agathie Firauni makaberia kurwara agathie kuria Rogi niki kirathie na mbere kuringana na tuwiri tule mutumia uyu ni mutumia wake nikio Ngai arakuheriria koguo ri mucokerie mutumia wake na tuikara maikara nake beka koguo mundu athie akuo ni muthamaki maikaraga mieri 6 kana mwaka mugima makiheagwo ithio makihaka maguta makihambaga nigetha makorwo ati ni mehariria guthie gutuika mutumia no riria ambiriirio guo Ngai akimurekera mirimu akire kirathie na mbere akirwo ehe mutumia uyu mucokerie koguo Ibrahimu akiuma Misiri ari gitoka kinene muno endete mutumia wake no ti kuhenania henanagia ni Ngai wa muheaga riria alimaga Misiri Ngai riria Musa atiriri thie wire a Misiri othe aria muturaga nao mamuhe nguo ni murathie igongona makiheo nguo makiheo dhahabu makiheo fedha ni Ngai wa maheaga tiko ya mayaga marumagira watho wa Ngai mwathani agocwo muno amen koguo no mwaka ugerio o handu hothe wakinya haha riria thini wa Genesis 13 mwari wa 14 riria Ibrahimu matiganire na Roti hindio niguo Ngai amwambararia kimera tarora mwena wa rugongo mwena wa itherero mwena wa ruguru mwena wa kianda bururi wothe ni ngakuhe mwathani agocwo muno ungiaga gwathika nduri kindu ona kimwe ungiona thini wa kanitha thini wa Ngai mwathani agocwo muno na undu wa mbere menya kindi kindu urenda gucenjia ni lazima ujue ni kitu gani wakati mtu anaokoka kitu cha kwanza ni kubatizwa Bwana asifiwe wona wabatithio undu wa keri ni guka kanitha guthoma Biblia kuhoya kuina no ndungikara twetikirie 1980 na nduthia kanitha
wewe mũrwaru mũrimũ wa gĩkuũ na mũrimũ ũcio nĩ ũgakũraga kana ũkoragwo kanitha na gĩcunjĩ gĩa 10 reke ndĩmwĩre wakorwo wĩ mwĩtĩkia gĩcunjĩ kĩmwe gĩa cunjĩ 10 kĩa mbia ciaku iria Ngai akũheaga ikoragwo kĩgeranio Bwana asifiwe kĩgeranio arore kana kĩrĩa ngĩkũhe rĩ tũrĩheaga kana wakahe kĩndũ wakahe gĩgonjire ndũkĩhe mwe acha hii ni yangu nĩ Ngai arakũgeria one ũngĩhokeka atĩa angĩkorwo ndũngĩhokeka na mbia nyinyi ona icio nyingĩ ndangĩkũhe tondũ wona akũhe mbia nyingĩ nĩ igũgũthũkia Mwathani agocwo mũno no tondũ ndũrĩ mwĩhokeku na kĩndũ kĩnyinyi ona icio nyingĩ ndangĩkwĩhoka nakĩo angĩkorwo ndũngĩhoka gũthiĩ kanitha ona kwĩhokeka na andũ angĩ ndũngĩhokeka onakorwo ndũngĩhokeka na mũtumia nĩ kĩgeranio mũndũ ahĩtũkaga Ngai ndangĩkwĩhoka na mũtumia no nĩ ũrenda kũgĩa na mũtumia ũgũtũra wĩna thĩna na mũtumia ũcio tondũ ndũngĩhota kũmũtĩa ndũngĩhota kũmũteithia ndũngĩhota gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire ciana ciaku ũrĩtigara ũgathiĩ kũnyua njohi ũgoka ũkarũta mbara atĩ nĩgetha ũtĩo abana gĩtĩo nĩko anokĩo anaguo Mwathani agocwo mũno na ngwenda kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gĩtĩo rĩ na indo icio ngĩkĩhe njugire gwathĩka na wĩtĩkio nĩ ũhotani ona wendo nĩ ũhotani mũthĩ gũthomaga ka message ka WhatsApp ya kuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ athire handũ akĩũria atĩrĩrĩ gĩkombe kĩa hatred itawa chuki Kimena inatoka pesa ngapi akitoma kama unataka kikombe ya chuki iko na gharama kubwa sana ukosane na ndugu yako ukosane na mtu mwishowe itakupeleka jehanamu Bwana asifiwe huo ndio wagiro ni kumenya nituge atiriri kogo tu no ahonoka vizuri ni wega kwaria maundu ma muthiki gitiguo wona wahonoka undu wa mbere ni ufatithio wona wafatithio uchoke uthiege kanitha ujiunge na kanisa Bwana asifiwe ukijiunga na kanisa iwe ni kanisa yako ya nyumbani ndũngĩtuĩka freelance ũmũthĩ wĩ kanitha ĩno rũciũ wĩ kanitha ĩrĩa ĩngĩ ũkũngĩ wĩ ngurubani kũrĩa kũngĩ wĩ kutus kũrĩa kũngĩ wĩ Embu kũrĩa kũngĩ wĩ Meru you have no identity ndũrĩ na mũciĩ no mwaka ũgĩe na mũciĩ mũndũ wothe wĩ na mũciari onako mũciari arĩ Meru na araruta wĩra Nairobi aikara kiumia gĩthira kwa mami ũrĩ oho ũraikara atĩa nĩndagũtũmĩra ciringi 100 cia credit akaigua ndiona mwana tibia nacio nyingi na mwana ahuana ũguo ena kĩrathimo kĩa mũciari Mwathani agocwo mũno tondũ mũciari akoragwo na kĩrathimo ona Ngai nĩ akoragwo na kĩrathimo aheaga ciana ciake iria imwathĩkagĩra thĩinĩ wa Atumwo 5 kamũri ka 32 yugaga atĩrĩrĩ ithuĩ ona ithuĩ tũrĩ aira maũndũ maya gwĩcira kĩthome mũngĩnjĩtĩkĩria ndagĩka ĩmwe Acts 5:32 Atumwo 5 kamũri ka 32 kuigaga atĩrĩrĩ 32 na ithuĩ rĩ nĩ ithuĩ aira a mohoro maya roho mutheru nake roho mutheru no muira owe Ngai ahete aria mamũiguaga he gives is a witness he gives to those who obey him angĩkorwo ndũramwathĩkĩra Ngai ndagakwe ona ndũngĩhota huwezi kuhesabiwa haki kwanza kwa nini hauna imani hawezi kuponywa Bwana asifiwe koguo rĩrĩa ũrarĩria maitũguo ũrarĩria thoguo ũkarĩkia kuga atĩrĩ tĩa thoguo na angĩ koguo nĩ kuga kama uko na baba kama uko na mama wakati mwingine watembelee waambie umere maũndũ mega ũkuega kilo ga cukari tindo nyingĩ
ogitio gacukari gaka nĩ gaku maitũ nĩ ngenaga mũno nĩ we mwathani agocwo mũno ũrĩa tuinaga niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩ we tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe wĩna ngatho kũrĩ Ngai ũkagĩra rũcinĩ ũgeciria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai ũgagĩthoma ũrathoma tondũ nĩ watho wa gwathĩka ũthome kiugo kĩa Ngai o mũthenya ũcoke wĩcirie maandĩko macio marakwarĩria atĩa nĩ gwathĩka ũrathĩka. Bwana asifiwe. Aheaga Roho Mũtheru arĩa mamwathĩkagĩra no rĩu twenda kwamba kũgĩa roho tutarĩ tũreruta ũhoro wa gwathĩka na gwathĩka kwĩtagwo ABC mambo ya msingi. Always believe Christ. Etikagia macio nĩ maũndũ ma mũthingi. Etikagia Kristo hingo ciothe na nĩguo kĩrĩka ũtuĩga he that believeth anaendelea kuamini athiega na mbere gwĩtĩkia o mũthenya is a present continuous tense. Ti wĩtĩkio mũthĩ rũciũ ndũrĩ na wĩtĩkio ũgetĩkio mũthĩ rũciũ ndũrĩ na wĩtĩkio. Aca Ngai arũmanĩrĩra na Ibrahimu nendaga athĩke mwathani agocwo mũno oima hau athĩka nĩ ũndũ wa gwathĩka stage ya mbere akiuma bũrũri wa Haran agĩũka ningĩ arĩ ikinya inene mũno na Ngai akĩmuonia ona we mũthaibu ndio hamwe nawe. Genesis 12 ĩyo Genesis 12 akĩmwĩta the calling. Okay. Genesis 15 Ngai nĩ ũndũ nĩ athĩkire Genesis 14 rĩrĩa athiĩte kũrora mũrũ wa nyina sasa anajali mtu mwingine. Kama huwezi kujijali kwani utajali mtu mwingine? Rĩrĩa ikarire Ngai agĩũka rĩrĩa akĩgĩa na mũrigo wa mũrũ wa nyina karimwĩte mũrũ wa nyina magĩthiĩ akĩnyitwo nĩ andũ magĩkuo magĩthiĩ akĩoya andũ angĩ ũmwetagwo Mamre na brother ciake magĩũka na thigari ciao magĩũka magĩteng'eria andũ acio makĩmahota nĩ ũndũ wa Ngai gũkena magĩcemania Melkizedeki akĩmwĩra nĩ amũrathima mwathani agocwo agĩcoka tondũ nĩ atikire gũtake responsibility anajali ndugu yake anajali dada yake sasa ameanza kukua no hata kuona andũ amwe metikirie miaka mĩingĩ no nĩ aremi nĩ mwĩtĩkia no nĩ mũremi mwathani agocwo mũno na no mwaka woe kĩndũ kĩmwe tu kĩrĩa ũkwenda kũhoya Ngai akwehererie wako nĩ ũremi weherie mwathani agocwo ũremi weherie ati wako mũna bindo igete I believe in paying tithes. Bwana asifiwe. Ukipata shilingi 100 kumisi yako na wona waga kuriha waga kune icio ti ciaku ona icio ciothe wina cio ti ciaku nĩ cia Ngai tiguo nĩ andũ aingĩ mũno ndũkoragwo wĩna wĩra ati tondũ nĩ wĩkĩte Ngai ũndũ ndũkoragwo wĩ mũgima tondũ nĩ wĩkĩte andũ apana tondũ tũrathiĩ kanitha nĩ hĩndĩ ya COVID rĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũruta tithe na offering nĩ ũrakwĩra ũguo hĩndĩ ĩyo ndũnahota na Ngai tondũ ũrathiĩ kanitha mũndũ arĩhaga atĩ tondũ nĩ arathiĩ kanitha arĩhaga tondũ Ibrahimu arĩhaga nĩ ũndũ wa kĩ ti kũrĩha arĩhaga nĩ ngatho ciake onagia kũrĩ Ngai mwathani agocwo mũno tondũ ũthiaga ũkarehera maitũguo rĩngĩ ona nĩ akũmenete rĩngĩ we nĩ mwana ũrĩa athũire mũno ona angĩhota no akũrume no ũgathiĩ mũciĩ ũkamũrehera baba ndakũrehera gacai na shati ĩno rĩ nĩ yaku rĩrĩa ũrĩkĩra gacati ĩno ũkaririkana wĩna mũrũguo wĩna mwarĩguo ũreka atĩa wako nĩ agũthũire ũramũigĩrĩra makara mena mwaki mũtwe nĩgetha ũcine ũru ũcio wothe ũrĩ thĩinĩ wake ũreruta gũkirĩrĩria mwathani agocwo mũno nĩ magerio no ũragerio maũndũ macio nĩgetha wĩrute mwathani agocwo mũno wĩrute wako nĩ kũheana thĩinĩ wa bũrũri wa Israeli gwathiaga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ agĩthaka
ni atigaga tucunji haria ng'ombe gacunji muria mwico-ini ndagera kuria mwico-ini niki nigetha andu aria matari kindu mone gia kuria koguo na akore mbia ciaku ni uhetwo mbia imwe itari ciaku cia kuheaga andu aria mari na bata tiga cia kuhe gicunji gia 10 kiu ni kia Ngai 90% ni yaku ici ingi wina ciagu mundu kuhe kwaria ngatho kuri aciari rĩngĩ kũrĩ arata arĩa mena bata mwathani agocwo mũno ici ingĩ gacoka gatigĩrwo mwathani agocwo mũno wĩ mwĩhokeku na mbia akorwo ndũrĩ mwĩhokeku na ciringi 1000 Ngai no akwĩhokera 100 acha rĩrĩa ũkagĩa na 100 ndũgacoka gũka kanitha ũkaigana ũkera ngoro yakwa hurũka no hakinya harĩa ũtũire wĩriragĩria gũkinya rĩa no nyue nawe ndũgaikara uraheo bia cia gukuraga ungina mwaka umwe ndiwe Bwana asifiwe amen ndenda twirute maundu maria Ngai atuheaga ituge wina mwana wambe umurute kurora ng'ondu wambe umurute kurora nguku amenye kurora nguku umutigire ng'ondu amenya kurora ng'ondu umutigire mburi amenya kumenya kwitira mburi umutigire ng'ombe amenya kurora ng'ombe umutigire ngamira niko muturi ora muturi noguo niguo Ngai ekaga na mokaga mahuana tari magerio nigetha umenye ni undu uriku ndirenda kweheria mwathani agocwo tondu hakohe magerio iria tugaga kiria stage ya mbere ya Ibrahim kugirio rĩrĩa Ngai amwĩrire thiĩ nĩ kĩgerio kĩa mũico no kĩkorwo gĩkoniĩ na wathĩki Ibrahimu awa baba akiuga ĩka ũguo woe mwana waku ũthiĩ ũkarutĩra igongona bũrũri ũrĩa ngakuonia no gũthiĩ thikũ icio 3 wĩna andũ angĩ erĩ a wĩra mũgathiĩ mume hamurathi kundu wathi kwira ne kuma haha nituga urithana mbere ukinya Karati no muthenya wa mbere thosho ukinye Nyeri mucio ukinye Muiga uratena guku ona kare ke haria niko ndirenda uthi kwa mwana na agathie atari na kiuria ona kimwe nyaigana nikianyo kia kanitha wa mbere kigeranio kiria kiari kia mwisho kiari giki ati ni wiharirie gukua toria Jesu akuire Paulo Petero akiuga ni andikwera kwa ta mwathani witu ni nyamba nyina mete na kwiriria kwao kunene kwari kwa bo ni undu wa Jesu Kristo umuthi bara ni njuru na nene ukirorera hamwe hindi yo andu mena pressure nyingi muno Bwana asifiwe na magerio umuthi ni moru muno gukira hindi yo mwathani agocwo muno hindi uria ukiga no kuga nie ndigwitika Martin oige I can't recant na andu agita John Huss macirirwo mari muoyo ukona mundu ekirwo mwaki na mundu ona ngiciro ndaiguaga ruo sijui kama unajua hivyo mundu angicinwo ndaiguaga ruo ugie na accident guthiaga atia ria accident wona yekika mwiri ugwara tari kuganda waganda meciria maku magathi in the state of coma wakorwo guthii thibitari uikare ciumia 3 ririo gokira niguo kario ndiko Bwana asifiwe no acio ni metikiraga guthii kana ni kuigua ruo kana ni kuragwo na miruthi tore Danieli kuragwo na miruthi riari igeranio ria muico Bwana asifiwe na hata igatua ana ni aragerio guo ahitukite mageranio mothe no ithui wanoko ndurakira kirathi gia standard 1 kigeranio kia standard 2 ndi uremetwo ungirwo ukikanitha ndukaga kwina ngwataniro ndurenda guka ungirwo kurauta bia cia mwako ni turenda gwaka hahogwo urutaga andu ni marandikwo wako ni marandikwo ukata ciringi 100 wako andu matirandikwo ndukuruta na waruta nyingi ute ciringi 10
no ndenga maundu maria mekagwo riria andu marandikwo andu ni marutaga ni mandikagwo nyingĩ ona koni cia nyumba ni kwanyu mucii na mwina kaundu karenda gwikwo ga guteithia mundu gwikwo hiki hindi yo mundu andikagwo ni unyandike ciringi 500 ona ni unyandike 500 ona ni unyandike 100 no wakorwo gugwitu uria etikia na ndio kwina marutira urutani uyu ati gutiro no ndu umwe wake mundu kwandikwo nigetha mundu aute ono kirika kiuka atiriri arms giving ciaku uheanaga wekete utekuonania icio heana Bwana asifiwe no ndara thini wa munafiri riria manduraga indo kanitha-ini mundu ni yandikiragia sister Hatie andikite $50 na munafiri ni amenyaga yetiguo no itwenda kugutira mundu wangu ni kumenya utacigana nigetha andu aria mekwenda kwihitha mehithe apana munafiri akiri mundu umwe no he mundu no ne mutungatiri wakwa tai atumira hii wamunengerada kumenya atajua Bwana asifiwe ketutige kwihithaga kiria kiragerio ni wihokeku waku your integrity mwathani agocwo muno ndikwenda kuhunjia muno ndiganirwo ni kiria now it's 11:40 turona mahinda tunaitari mwanano tugetigo koguo gitikinya ria mbere ri ni kugerio turage umenye kwina kigeranio gia standard 1 gia standard 2 kinya gia 7 na waigirwo kia 7 niguo mundu aigagirwo thumbi tondu andu maigirwo thumbi thiini wa university I give you power to do all that pertains to a degree no aheo uthio kauta wira no atuika ndagitari thiuka operate mundu tondu wikite mazoezi ya kuigana no aheo ndumiriri no uthio kahunjie na ndui kuhunjia wambagiria guthie kuruma andu ukionagia uria uwi ndumiriri na aria o matoi Ngai ndangikuhutira ungithie na njira iyo nduraruta wira wa Ngai uraruta wira waku nikio ngwenda kwaria uhoro wake wa gwitikia wa gwathika mwathani agocwo muno amen amen koguo mundu arehagwo wona waciarwo riki katika hapa ukizaliwa mara ya pili kuna nafasi ya kwanza ya kuhesabiwa haki mundu etikagia na ngoro no akoimbura na kanua gwako ni gwitikira kumbura ni ikinya ria mbere rio hotani no na gwako rwe ndiera kuona netikia ona ndira andu wamenya gwitikia ona ndigena bisheno yone hamwe nani ndigenda katika fuga akone kwa ati ni thomaga kawitikitie ki ni lazima uwe na msimamo mimi ni mwaminio wa ujumbe Bwana asifiwe na tondu ndimwitikia na ndi mundu munyinyi ndingenda kuonekana ngerie dashi mwathani agocwo muno urega guthie dashi tondu wimwitikia kwe now kejuge he kindu kimwe gikawate wona wetikia you cannot keep the same company akorwo utotore Ibrahim wetire Ibrahim ekire gwe akiratiri utigane na andu anyu hindi mo Ibrahim akigerio Sara akua akigerio ni Ngai akira ndungata yake gwenda uthie bururi uria ndoki uthie ukarore kana mwimwiritu wa mbari citu uria ungihikio ni ithaka akimwe ndungata kimwe ingithie kuo ndathie kuo njage no njuke njoe murugo tuthie na akimwira ehe nduri hindi ukoya mwana wakwa umucokie kou ndoimire he kundu umite thi na ndukwenda mitugo ya thi ndukwenda ikundi cia thi mwathani agocwo muno ndukwenda ikundi cia thi aria mekaga mitugo miuru wako gikundi giaku ni giatumia aria akanu tigana na gikundi kiu maundu maria maragia ni maundu moturika uria mekuremera thuri uria meguthie semina Mombasa matige micii yao ni uhetwo wira ni Ngai kugitira na kumenyera mucii waku ni wira uhetwo ni Ngai ni kigeranio uhetwo ni Ngai onekana ni ugwathika mwathani agocwo muno kirika kiuka atiriri uhabdiga kejokera habdiga atiriri ndwagiriirwo ariga atiriri ndwagiriirwo ni kuhikira andu matetikitie ndiguo
bari citũ nĩ twĩtĩkĩtie arĩa tuimire nao ndukae kũthiĩ kũhikia airĩtu ahethi ta ũrĩa Esa wahikirie na Isaka akĩra ndungata mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ndũkanahikie atumia ta aya ahethi tondũ matirĩ mĩtugo mĩega meru matikae kũhikia atumia a Kanani nĩkĩ ũngĩrora mĩtugo ĩrĩa yekagwo nĩ andũ a Kanani yarĩ mĩtugo mĩũru mũno ũmaraya nĩ matigeragia ciana ciao mwaki-inĩ na ndũkwenda andũ mena mĩtugo ya mũthemba ũcio na rĩrĩa Ahabu ahikirie mũtumia wetagwo Jezebeli warehire ũmaraya wa kĩroho bũrũri wa Isiraeli makĩambia kũhea mĩhianano koguo ingiuga atĩrĩrĩ nĩ watho wa Ngai do not be unequally yoked with unbelievers. Bwana asifiwe. Nĩ ngũthinjaria kairĩtu ndaceria kamwana ndikarehe kanitha-inĩ. Tumeona wale wamefanya hivyo. Wengine wanajaribu na wakileta hawaendi vizuri. Bwana asifiwe. Mwanafia hena garugano rumwe rwa kairĩtu kamwe moka kanitha-inĩ kamwana gatigwo na harĩa barabara kena ngari gatiroka kanitha gatihete gĩtĩo kiugo kĩake korio nĩ mũnabii akigate kamwana kau gakorwo kena magũrũ manunga na wega mũno acokire kũra. Bwana asifiwe. Koguo nĩkĩo kĩrĩa kiuga atĩrĩrĩ ndũkae kũhikia airĩtu a gũkũ thĩ ndũkae kũhikia anake a gũkũ thĩ. Mwathani agocwo mũno. Ni lazima ujue ni neno la Mungu. Lakini unasema lakini hapana siku hizi hakuna waamini hakuna vijana wengi kanisani. Nũrakwĩra ũracario ciĩgwatio ta icio cia Eliezer arigatĩrĩ wakorwo nĩ ngwaga kũnarĩ mũirĩtu wa mbarĩ cianyu rĩ ngwĩka atĩa njoke njoe kĩmwana gĩaku gĩtagwo Isaka ndĩgĩtware kũu akĩmũraca kũu nĩ ndoimire na ndigacoka. Mwathani agocwo wako nĩ gũthiĩ na ndũgacoka akĩmwĩra gũgũthiĩ Ngai ũrĩa ndagũtũma nake mũraika wa Ngai egũthiĩ mbere yaku na nĩ egũgũtongoria na nĩ ũgũka na mũirĩtu atuĩke mũtumia wa Isaac. Nĩkĩo aririkanire kũhoya. Mwathani agocwo mũno. Koguo nake arerwo atĩrĩrĩ akĩgerio kĩgerio atĩrĩrĩ na ndũkae akiuga nĩ ũgũthiĩ ũgũtũmĩrwo ndungata thigari cikoragwo cia andũ cia maendeleo mũno atĩ ũkĩaria mũndũ wakwa nĩ permanent secretary no aririe na permanent secretary wakwa nĩ mũhunjia no aririe na mũhunjia wakwa nĩ mwĩtĩkia no aririe na mwĩtĩkia. Koguo na rĩrĩa wĩragwo thiĩ ũtathiĩ ũkorie mũhunjia ũcio wanyu atĩrĩrĩ arĩ na roho nĩ mbara ũrarũithio nĩtiguo ũthiĩ wambĩrĩrie gũkarania na babaguo na maitũguo na mũhunjia waku na mwarimũ waku ndũkae gwĩtĩkĩra no ũgĩe na ũgĩ ũigana ũna. Mwathani agocwo mũno. Eherera mbara ciothe tondũ ti njega. Eherera chuki yote. Bwana asifiwe. Kĩndũ gĩothe kĩrarehe thĩna ũrore gwaku mũciĩ nĩ harĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ kũrĩa ũkoragwo wona thĩna waku ũkoragwo gwathĩkĩra athuri tondũ athuri amwe ti ogĩ. Nĩ kweli atumia amwe ti ogĩ. Nĩ kweli ciana nyingĩ ti njũgĩ. Nĩ kweli no nĩ magerio marĩa Ngai arenda gũkũgereria. Kĩu nĩkĩo kĩgeranio gĩaku. Wagĩa na mwana mũremi ũgwĩka atĩa? Agakũrema akwĩmahagaria kũu agacoka gũkũ ũkamwĩra ndĩraigua rĩmwe nĩ enda gũkũhũra ũkwenda gwĩka atĩa? Turia maru ũhoe. Mwathani agocwo. Mathĩna moka ma corona Ngai enda tũturie maru tũhoe Ngai. Mwathani agocwo mũno. Mathĩna marĩa mothe mokaga mena gĩtũmi nĩgetha tũririkane kũhoya. Mwathani agocwo mũno. Koguo ũririkane nĩkĩ ũrenda gũcenjia thĩinĩ waku. Kũrĩ andũ manyitaga mbia magatuĩka ta marĩo nĩ njohi atĩ mũndũ ũcio ona mbeca tiga ahũthĩre mbia icio ciothe ithire nĩ tuge nĩ ona ciringi ngiri
Agia hudira bia akagura madali akagura migate akagura kiria kingi akagura kiria ria citiga ciringi 50 ri nigwa riu ariri uko we muriu wakwa wa muthemba ucio na ni ukwenda uri uko no cenjie mutugo wa muthemba ucio ti mwega ona ria maikaraga andu aguku thi kuria ega gugukira Bwana asifiwe cenjia uriu wa mbeca na mbeca ni iriaga andu Bwana asifiwe tumia pesa zako vizuri wako ruta gicunji gia 10 wako kwi mwaka urako ruta ciringi ciaku wako kurudure ruta na wira mwathani woigire ni ukanjehereria ciana kai ciana ngiaririko kiro kiuga atiriri ati wona waruta mbeca ciaku ni ukuninira ciana ngi iriaga mbembe cia mugunda cioka ikumbika mbiria kurio ni mbuca ni gukuninira ciana ngi ikirikanio giake mwathani agocwo muno koguo no mwaka wa mbe wirute kwathika kuri andu mariagwo ati tondu ni ati tondu muthuri we ti mwega kana mutumia wake ti mwega weje mutumia to ti mwega ni kwenda kuwigata hikia mutumia ungi no akwirire hakuna kitu kama kile Bwana asifiwe wewe wereheire toria kirikano kiuga atiri Adamu ni guthurirwo ni Ngai athurirwo ni Ngai akirehwo mutumia umite mwiri-ini wake muru akiuga ni nyama wa nyama ciakwa na mahindi makwa no riria akinyire hau uguo riria ehirie oigire mutumia uria waheire akiuga ko ni withuragire ariwe ugethurira he maundu mamwe tuthuraga na he maundu mamwe tutathuraga na maundu macio tathuraga wimenyerie guikara namo memega kana memboru ni sehemu ya gwathika ona uria twiritwo ni ithaa rimwe ni sehemu ya kurokana no wathikire thirikari amma makoragaya ati uyo kitekite barakoa ugeta Nyerere andu aya maroneka ni ta andu arwaru makireka andu arwaru ithu ni twahotana ni twitikitie Ngai gwitikia Ngai ni undu umwe no tikuga andu othe a Tanzania ni mehokete Ngai Bwana asifiwe ati rumonda korwo muhunjia witu ona nekirire barakoa ona akihunjia na barakoa ona ndangikugeithia na guoko oi wena witikio muingi muno no riria urigia thina mundu anyitwa arware ugathie kwi muhunjia please pastor tuhoere kuri na wira wa gwathika amen wa gwathikira arimu wa gwathikira andu aria makwandikite wira Bwana asifiwe kwi wira wa gwathikira maundu maria mwitikitie kanitha-ini mutekuregeria Bwana asifiwe gwathika ni Ngai gwathika ni wira na wira wothe wa gwathika ukoragwo na Ngai Mwathani agocwo muno hari muoyo ni Ngai ntore matuine tutikaiganana si unajua hivyo God is a God of variety that is right God is a God of variety na hega mundu kuringana ona kireka kiuga atiriri ni gujia ne buku ya kuguri yuga atiriri ati I come quickly Revelation 21 and behold I come quickly and my reward is with me rewards of what rewards ya mawira mawitikio Biblia ya horo wa mawira mau ti mawira ma watho ni mega tondu urerirwo urathika no urathika ukinguraga kireka kiuga he mundu mwerirwo gwe Jesu akihanũra gereka kiuga atiriri mundu mwe ari nari wake eri agikia kira muri wa mbere atiriri muriu ndina mugunda wakwa wa thabibu ndugithie ukarute wira akiuga awa ni nguthie aikaranga akiuga akira nguthie aikora muriu ndina mugunda wakwa ndugithie wike akiuga ndiguthie thutha-ini agicoka akirira agithie akiruta wira agicoka agioka akiuga acio eriri no wathikire no wakiririe Ngai akimera uguo niguo inyu muhuana muri afarisai andu aria etie mbia cia igoti na aria oru magatonya uthamaki-ini wa Ngai mamutige
Bwana asifiwe. Kwa nini? Nimetikirie, nimathikire mwathani agocwo. Kwa ngenda weke mazoezi mwana. Wakorwo wi muremi wiragwo ndu ukang'ung'ura, please tiga kung'ung'ura. Wakorwo kindu Ngai athuire ni kung'ong'ora, ni mamari. Bwana asifiwe. Ni werwo, ni waigua no kuiga ndigwika, no mwaka njike, no mwaka thi cukuru na ndirenda guthii cukuru. Ino ni generation already. Mwathani then kanda wa round kiari Roho Mutheru okire kanitha-ini wa Kipentekoste akiyuria andu na roho, no ikinya round kia kanitha ya mwisho agiikio nja. Riu no urathaitha andu akiringaringa etikirwo ni mundu tondu ni aikirio nja kanitha-ini. Na ndikamera ni njui mawirako manyu, ti mawiko manyu ma witikio, ni mawiko manyu moremi. Mwathani agocwo muno. Uremi gwigwa ungitikia kuna na ngoro yaku ri toiga wambaga ukoimbura, woimbura ugacoka ugeka mawira maku makaruta wira, makaruta uira wa witikio waku. Niguo Biblia yuga thiini wa Jakubu ngine Ibrahimu ndatuirwo muthingu ni undu wa mawira maria ekaga. Genesis 15 ati ria Ngai amwitire nja akiuga tara iguru abathie kumwira Mwathani ni gwitikitie. Na riu nduri urahe mwana na ni nginyirie miaka 45 gwika atia kota ngiyitikiria ndungata ino yakwa Elietho mundu meskire agatuika mungai wa wira wakwa. Akimwira ehe mwana uria ngakuhe akuigwa mithirimo yaku. Akimwira thie urutire igongona, akimuta igongona acio akima haria nja akitara kore iguru unjire kana uhote gutara njata icio. Ciana ciaku igakorwo iguana njata cia iguru kana muthanga wa iria na ikoima hari mundu mwe wita koima mithirimo yaku witagwo Isaka. Ni ugwitikia uguo? Akiuga ni Mwathani ni undu wa gwitikia ni kuga ndacokire kuria kiuria kiu ringi. Mwathani agocwo. No aikorwo weru wikiona ati baba ugire thingarime inake Mutiso ararega ukakundeithia kurima niki? Inake kama ugarara ukakundeithia niki? Inake Gathogo ararega ukakari ni ndirutaga wira kung'ura kuti kwega. Keitwerite Bwana nduri hindi ugakinya haha. Tunaongea kuhusu imani ya kunyakuliwa. Imani ya kunyakuliwa iko hapa juu na wewe uko hapa chini. Hata imani ya kwanza hauna. Uleka. Bwana asifiwe. Waambirie uira waku kuria uikaraga mucii. Mwambirie kuhunjia Jerusalemu, mucoke muthie Samaria, mucoke muthie thĩ yothe. Akorwo ni uremetwo kuhunjia kwanyu mucii ri andu arĩa angĩ nĩ marĩ kũiguaga kwega. Bwana asifiwe. Koguo hatua ya mbere hatua ya mbere Ngai endaga witikie kuna ucoke umwathikire. Wala wa mwathikira kuna utafanya mazoezi, na huwezi kufanya mazoezi kama huna heshima. Ni lazima uheshimu yule mtu anakuongoza, si ndio? Wathi shukuru athikira mawatho mothe ma shukuru. Ona akorwo wi cifu wathi shukuru ndure cifu wa shukuru. You are not the inspector wa shukuru. Afana atiuria kirathi ni to ndenda kana gakwa kana gete kai kirathi kiriko gakwa afana kun he mitaratara. Ona akorwo wenda kuhikania tiga guthie ona uwe mwiritu urehe kanitha. Afana maundu mati he mitaratara irumagirirwo. Bwana asifiwe. Na akorwo nduri mitaratara ndurarumira mitaratara yo nduri na gitio kuri aciari. Nigua brother mwe aria metikitie polygamy agathia koya mwiritu wa mundu aikani ucio agacoka agathia koya ungi athio oyo ungi ukagia thina njikani wira afutirwo agatiru akaingata mutumia ucio acoke gwa ciari nina ciana igiri ithatu ureka athi ureka athi. You are not responsible.
ona ndore matarĩtĩkia nĩega gũkĩra. Bwana asifiwe. Kwa noma ni lazima uwe na heshima. Heshima ya wazazi, heshima ya chief, heshima hata onako ni polisi akurugamia muongeleshe kwa heshima. Yeah. Kama umekosea mwambie I am very sorry. Ndikwenda kwetia no negirie speed yakira. I'm very sorry. Bwana asifiwe. Ndina gitumi kiega kana onako nyuma na gitumi kiega ati ndiratengera thiritari tondu na mundu murwaru. I am very sorry. Nikurigano ndiganiro yundu ihenya rya nyuma nario tondu na mundu murwaru thiritari. Gitikiria utekere. Bwana asifiwe. Kuwa na heshima. Bwana asifiwe. Lazima uwe na heshima na ufanye mazoezi. Kiria giothe gikugiragio thie na mbere. Wathani yagocwo. Anza kusema nini ngoragwo na hasira nene muno. Hingo ciothe njaragiria ciana giciguthukagira. Gicirumaga twaitua uge mwathani ndeithia marakara maya ndikumenda ningwenda kugia no kiririria ngahota gukiriria mwana. Ona arimu aria motaka ciana Sunday school mendaga gukorwo andu akiririria. Nitiguo nigetha kana mundu urahuta mwana guthoma ati ndoe guthoma umute kwandika ukandika nake ndoro-ini mwi hamwe wina sitin twahothagirwo slate mwikara nake ukamukiriria mugathaka nake ucoke umute guthoma nawe ndurona kejuge atiriri mistakes are normal. That is right. Thini wa watho mahitia itanarikia kejuge huko munafika katiriri nikumira mahitia maria njikaga mistakes. You can talk mistakes as you want to create a failure. They are not failures. Well, you know about the Lord. But according to grace, you call them lessons. Munafia haya kugati mwathani teithia maundu mara jikite matuke mahitia ri. Teithia maguteithie matuke ihiga ria gukinya. Nigetha ndukae kuingira magerio-ini macio tondu nie you learn from others. Wathani agocwo muno mwi ukerora handu ha kugerera ugerere mwaki-ini uhi ukona ucio ni ahea ugekunya gutu nwagia na ihiga ria gukinya. Wathani agocwo muno. You can call them, this is judgment. You are judging. You call them according to grace, this is a lesson. This is a lesson. Failure, mistakes are lessons. Uraho mundu cio weka uguo aria angi ni mekuruta nake nigetha matigwika maundu ma muthemba ucio tondu ni moru na aria othe ni mamenya ni moru na turekana tutingirugama na maundu moru tondu ni twitigirite Ngai. Bwana asifiwe. Yes, they are mistakes. Mwana fikiria atiri udeithie maundu maria njikaga matari mega matuike ma guteithia andu. May all my mistakes in life be a stepping stone to others. It is either this one is a stumbling block. This is a stepping stone. Amen. If it's a lesson, it's a stepping stone. No heka udueruta. Donangania ekona nona. Kuri maundu mekagwo. Wona weka undu kamwe andu makore twende kunoda pastor kuga. Twende uria pastor gwika. Wakore atumia kudigia atumia gikoro kanitha-ini. Turenda afute dikonu muna. Twende kuona kana ni kumufuta. Kumufuta ithuothe. Itwathi. Ntwagoma. What are you doing? Tweka maundu tukirumira mitaratara ya Biblia. Wathani agocwo. Na wira witu ni gutwira andu ciira. Our work is not to judge. Instead of judging, we help. Bwana asifiwe. Tunasaidia
yule anataka kusaidiwa na yule anaweza kusaidika. Bwana asifiwe. Hiyo ndio njia ya neema. Neema sikusema ya kwamba unakubali kila kitu. Hapana, sikubali. Hata ikiwa ni mtoto wangu, kuna mambo ninampenda, lakini siwezi kujitambulisha na dhambi zake. Mimi nakupenda, lakini dhambi ambayo unafanya siipendi. Kama mwana mpotevu, ithenya mwendete muno, no akimwira wako ni ukwenda guthie, uraigua guciririo ati no muhaka uthie, no uririkanage ati mucie ni ngwendete. Rĩrĩa thĩna ũkaingĩha mũno ũkaririkana wĩna mũciĩ, na nĩkĩo wagĩrĩirwo kũgĩa na handũ hetagwo mũciĩ. Have a home church. Maũndũ nĩ mathiaga makarũra. Ya mũndũ akagwo guoĩ wathiĩ agatiga andũ hao. Kwĩga acio tiĩtĩkia, acio no matiĩ kũhoya, acio no matiĩ kwenda ũgathiĩ. Gĩkundi kĩrĩa wathiĩ kũingĩra waikara mĩaka 3 mĩaka 4 othe magakagondoka. Ũgatigwo wĩ wiki gĩthaka-inĩ kana kũndũ in the desert. Andũ yokorwo andũ arĩa wetaga atĩ nĩ andinire ũkona ũcokete kũrĩ o. No Ngai nĩ waiganĩra ndini-inĩ rĩu nĩ kũrĩthiaga tondũ mĩrukĩ ĩrĩa wekĩrĩte na ũrĩa wanjanjaga andũ ndwamenyaga wĩ mahĩtia-inĩ. Don't judge anybody, but help everybody ũrĩa ũngĩhota gũteithia. Mwathani agocwo. Ushina maita makoni mathira. Wĩra witũ nĩ gũteithia ũrĩa tũngĩhota gũteithia. Mwathani agocwo. Amen. Full obedience. Now we come to the full obedience. Ukifanya mazoezi, chukua kitu kimoja tu, ufanye mazoezi mpaka hiyo kitu imalizike. Bwana asifiwe. Amen. Kila maũndũ mothe nĩũkoragwo na marakara na mũthuri, nĩũkoragwo na marakara na ciana, ĩrangania gũteithia ũtige marakara macio mothe nĩ ma ciana. Ucoke woyo ũndũ ũngĩ nĩngoragwo ndĩ mũkari mũno geria kũgarũra ũkari ũcio thire. Ndiĩ ndagũthiĩ kanitha na nĩ ndũire andũ nĩngũgeria Mwathani ndeithia ndĩria kanitha hingo ciothe wĩ kwega onakorwo nĩ kũhinga wĩra wakwa akorwo no mwaka ndige gũthiĩ nĩ ndĩiguaga ndĩ mũcirithie atĩ ndireka ũguo no ndokae kwĩkĩra watho. Mwathani agocwo mũno nĩ gũkinyaga ona kiumia hĩndĩ ĩmwe no mwako rĩngĩ tware mũndũ thibitarĩ. Mwathani no nyende mũno kwa kanitha no tondũ Mwathani ndeithia no honie mũndũ ũyũ. Mwathani agocwo mũno. Unafanya mazoezi and complete obedience. Amen. Full obedience to God makes him akuhe roho mũtheru. Amen. Full obedience to the word of God entitles you to the token. Full obedience. Akorwo nĩ ũkoragwo na ũremi ũkinyĩte kiasi wĩgĩtingia ũtigarĩtie. Mwathani agocwo na ona acio maheagwo token moimĩte kũrĩa Misiri mendirwo atĩrĩrĩ ũthiĩ woe gatũrũme ũige thikũ 14 ũkaharĩrie ũcoke ũkarenge hwaĩ-inĩ thakame ĩyo ũĩkĩre mũrango is a public testimony. That's why I said you must confess. Confession hiyo nĩ mũtũrĩre waku ũrĩa ũtũraga na andũ arĩa mũtũraga andũ acio mwĩkaraga nao rĩ nĩ moĩ kũhonoka gwaku kweli? Nĩ moĩ arĩa mũtaga atĩ wĩgũrũkithagia ũkoya kĩbanga niĩ no ndemange mũndũ na banga no karĩkĩria ũrenda kwĩgũrũkia kana wĩgũrũkie wa ũrumane ndeka 30 ũkĩrunanaga atĩ nĩgetha andũ magwĩtigĩre ũreka atĩa? Niĩ no ngwĩrire wakorwo mũthemba ũcio ndũrĩ wahonoka. Ũkwenda gũcoka harĩa mũtharaba-inĩ wĩrire rĩngĩ wĩre Mwathani ndirona ndĩ mũhonoku. Tondũ mũndũ etagwo John Wesley athire kũhunjia Amerika agĩkorwo andũ metagwo Moravian athiĩ kũmahunjĩria akona nĩega kũmũkĩra acokire gũkũ acoka Amerika athiĩ agĩtunya Mwathani ndathire kũhoera andũ kũhunjĩria andũ mahonoke niĩ rĩ no kahonokia ambĩrĩria nawe wakoti Ngai ndarĩ handũ akakũhũthĩra
na nduri na kiheo ngai rira wona watu wira works of faith ngai ni aheaga andu iheo mwathani agocwo muno oigire akuhe 100-fold in this life mwathani agocwo muno akuhe maita igana ni tuge wina ciringi 1,000 waruta ciringi 100 gukuhe maita ki 100 times 100 times urute 1,000 akuhe 1,000 umuhe 10,000 umuhe ciringi 100 akure maita 100 amen akuhe maita 100 akure maita akuhe 10,000 koguo ri aria angi magithie thibitari mahuthire ciringi 5,000 hindi yo kimathie matware mwana wao mahuthire 10,000 akurihite maita maingi muno utangihota amen wana asifiwe no mwaka tu utapatika ya wako ni unegenaga tafadhali tiga machoka kunegena wega maundu wako ni kindu wako ni biraga biraga bino wega no tondu niwe munene wako ari no itikirie umuthi thie karuta wira hana thie karuta maita wĩrute kwĩnyihia submitting yourself to one another in the fear of God akorwo hatire gwĩtigĩra Ngai hena kĩndũ gĩtarĩ kĩega akorwo wĩkaga wĩra atĩ tondũ mũnene ho mwaheo wĩra wa kwenja kamũtaro koimĩte haha mũnene athiĩ mũgaikara thĩ muona mwaikara thĩ agĩũka kamũtaro harĩa atigire fiti 5 mwongerere ingĩ 3 na muthenya no wathira mucoke mumweterere mwikire biaci wewe muici wa muthembo umwe kana mwathani akosho wako ni wira ruta kiasi iria mundu agiro hari wira mundu agiro kuta wira muthenya mugima hari wira arutaga ari wake ifuti mundu arutaga rita rimwe na nuthu wale arutaga wake muthenya na kila mtu anajua nigetha wakorwo kuma thaa 10 mundu utire wira wandana ria ranji akinya thaa 8 ariki ainoke athie kama vile ciana ya kurea Bwana asifiwe umefanya ile kazi unapaswa kufanya na unafanya kwa njia safi iliyo na heshima Bwana asifiwe ni lazima tujifunze kutii kutii na unapitia mambo yote unapitia inaitwa test na hiyo test ni part of training na Ngai akuheaga mwalimu na mwalimu ucio etagwo Roho Mutheru nigetha akuruta ukagerio haha ukagerio handu hangi tarwa Daudi urethire ambire guthie kurithia ng'ondu akimenya kurithia ng'ondu akirwa athie akatware andu ariũ a nyina irio cia kuria wona matwarira agicoka agikora hena kimundu ni Ngai uramuturi oime kiwango kiu athie handu atuike ki mundu wina kiuga uramenyekana ni ritwa araheo na ndungiheo ritwa utari no hotani mwathani agocwo muno na kuhotana ni gucenjia mutugo no gwakorwo na waheo mbeca uriaga ciothe ciathire tuge Ngai akuhembe ndaiguaga andu mekaga guoya ati wona magitha mbembe magathie makendia mbembe haku ciothe makagura cabaci makagura mandathi makairuka mucii wako ni athie rũĩ agakua mbembe na mũtũngi agathie akendia akagura mbembe akagura mandathi na mũtu cabaci mũthuri agicoka kũrora rĩ mbembe nĩ ithirire kairathire kwatwo na mandathi 3 niĩ ndiũĩ na ni ukwenda wĩtĩkio wewe wĩtĩkia kweli he maũndũ mamwe tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka twĩtĩkie mutugo witũ Ngai athondekaga mutugo na mutugo ni ũhotani na Ngai ndagakuhe wĩra utarĩ na mutugo ũrĩa mwagĩrĩire na ni lazima ufanye mazoezi na Ngai aheaga Roho Mutheru arĩa othe mamwathĩkagĩra agĩkorwo ndũngĩmwathĩkĩra nĩ warega wĩra wa Ngai ũkamũgomera Bwana asifiwe turamwona figaga ati ndagĩtarĩ oka haha ũguo akarehe randu ndawa nao agonjwa ni magomire moigire matikunyua ona wamera marute muhothi matikuruta ona wamera marute bia cia mako matikuruta ni magomire mareciria ni muhunjia marahe
marashi gene brother ngania marahe tisi yako mwathani agocwo ugimo uria Ngai akuheaga wa mwiriri no hote kuuri Bwana asifiwe ithe witũ wa matu-inĩ twĩna gĩkeno kĩnene nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda ga kũigua kiugo gĩaku tũkahota gũthiĩ kahora tũkahota kwaria maũndũ maingĩ nĩgetha ũteithie ngoro citũ kũmenya harĩa tũrĩ kĩrĩa twagĩte na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka no waragĩria makanitha maku thĩinĩ wa makanitha marĩa mũgwanja ũkamera nĩ njũĩ mawĩra manyu maritũ no kirĩrĩria na wĩtĩkio na wendo wanyu Mwathani tũteithie tũgĩe na mawĩra mega harĩ kanitha ĩmwe wanegenirie mũno ũkĩmwĩra nĩ njũĩ mawĩra manyu marĩa mwĩkaga mugaga mũitonga na mũrĩ athĩni Mwathani tũteithie nĩtũĩ tũratũra mahinda ta macio makanitha ya Laodikia no tũrĩa Jakubu oigire atĩ Jakubu Ibrahimu nĩ atuirwo mũthingu nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa arutaga mawĩra ma wĩtĩkio mawĩra ma wendo tũteithie kũmenya kũgĩa na mawĩra ma wendo mawĩra ma ũtugi mawĩra ma wĩtĩkio tũteithie mũndũ erore kũrĩa kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga tũgerie kweheria maũndũ marĩa mothe matũremagĩrĩra nĩgetha tũhote gũteng'era ihenya rĩrĩ rĩ mbere itũ Mwathani tũteithie twahoera mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ tũtiagĩrĩire mbere yaku no nĩ tũkwenda kwagĩrĩra makĩria ũgĩtũtwaraga kuma wĩtĩkio kinya wĩtĩkio ũngĩ kuma wendo kinya wendo ũrĩa ũngĩ gũkirĩrĩria kũrĩa kuma kũmwe kinya gũkirĩrĩria ũrĩa ũngĩ Mwathani tũteithie tweneana moko-inĩ maku twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Jesũ Kristo Mwathani mũhonokia witũ.